Then of course Olunga. Timu ya Harambee Stars igukorwo igitungana na Burundi thiini wa raundi ya mbere ya gwetha mweke wa gutungata thiini wa gucenio cia 2020 African Nation Championships nicio CHAN. Muthenya na mahinda ma gucenio ici cierigirirwo kurekererio ni CAF ihinda-ini o riothe kumanagia na riu. Kenya igukorwo ikihuranira mieke iri tu gitaro kia Afrika ya irathiro kurera ngathanira na timu ta Uganda, Tanzania, Sudan, Burundi, Rwanda, Somalia na Sudan ya muhuro. Ethiopia aria nio tabania agucenio ici mari na tigiti wa 1-1 thiini wa CHAN. Kugi bitika cia ITF Junior Tennis Tournament mururumo wa keri no irathi na mbere mukawaini wa kiharo kia Nairobi Club kuria Albert Jogu aguthire Abdul Shakur Kabura na seti cia 6-2 na 6-4. Then of course Riu Albert agatungana na Mihali Deli wa bururi wa Hungary thiini wa ikerekari ya semi-finals muthenya wa ruciu. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV ritwa yakwa ni Mugure wa Karuiru.